Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, karibu sana mreri wa Kameme TV. Good evening, kohana atia wati datia gehoka ati muthenya waku ni mwega ni ukiambiriirie wega na wakiambiriria wiki yaku njega ari muthenya mweru shwa uyu ni muthenya tutari twawona na tamaka oguo wathira tutikawona ringi naguo tugacokeria Ngai ngatho na ngakihoka ati wigutindia wega umuthi ari muthenya wa Monday ya tariki 22 mweri ni wa gatandatu mwaka ni wa 2026 ndoka njitagwo Wahua Kareithi na nirogiuka thini wa tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria na ciharite wega thinashara hetũkĩtie ndagĩka o 2 tu na tũgũkorwo tũgĩterevana hamwe nawe nginya gĩcikĩhande wega thaa 1 cia hwainĩ. He maũndũ maigana na gwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria no kamũira ngwĩrĩte nĩkĩ tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. He bata ngorwo ngĩaranĩria hamwe nawe ũgĩkĩnjĩre ũhana atĩa tũkĩrĩgaine mũthenya wa ira thĩinĩ wa tabarira ya Cangarara ũkĩnjĩre ũkoretwo ũhana atĩa watinda atĩa biacara kũu rĩ iragũtwara atĩa customers marauga atĩa twaranirie kwetukira nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahua Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Hana kinya nĩ hũmũka twaragia ciĩgiĩ wonjoria tũkamenya ũrĩa tũngĩgacĩrithia biacara yaku maũndũ marĩa tũngĩka harĩa tũngĩcenjia tũgarũrĩre tuongongerere na arĩ biacara yaku ĩgĩthereme na tũhote kuona ũboco wa o mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ndereti ya mwanya mũno makiria tutari nayo twakorwo nayo haha kahinda kangĩ na ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ indo iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa biacara citũ na mũno kĩndũ gĩtagwo refrigeration ũgakora atĩ nĩ wagũrire kĩndũ gĩtagwo fridge nyũmba gwaku no itũrage thũkaga kana waiga indo igakorwo atĩ ndĩrĩ na heho ĩrĩa yendekanaga nigetha indo ciaku cikare ihinda riraya. Ugakora kũrĩ supermarkets amwe macini ciao kana fridge ciao itarutaga wĩra ikaga kũhehia ũrĩa kwagĩrĩire. Tugathiĩ nginya mog nĩ ũkĩwĩrĩra twahurũka no nginyagia andũ makĩigwe thĩinĩ wa fridge no ũgakora atĩ fridge icio kaingĩ na kaingĩ nĩ cithũkaga tũmenye cithondekagwo atĩa. Ona ningĩ fridge yaku ĩ nyũmba ona ti thũku nĩ njerũ ona ndwonete thĩna na ndũrakĩona gĩko no he bata ũmenye nĩ bati gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo service. Tũgũkorwo tũgĩtarĩrio maũndũ maya nĩgetha tũtikanagĩkore handũ ũthire wagũra fridge ya goro mũno ya 50 100 magana merĩ no ya ningĩ yagĩcoka yathũka. Nĩ kaũndũ kanini tu ũngĩragirĩrĩirie na njĩra ya gũkorwo ũgĩgĩka service. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria Madam Virginia Wambui Maina arĩwe director wa Coldstream Refrigeration Component nĩwe thĩinĩ wa studio tũtarĩrie na tũte gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria. Wewe na kĩũria ndi haha nĩ ũndũ waku Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa Wahua Kareithi kana WhatsApp namba ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Madam Virginia, yes. Karibu sana. Thank you. You're looking very beautiful. Thank you. Kũhe kanya gaka wambie tũgeithie. Mwĩroreri wakwa wa Kameme TV hoi-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũgeithia hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo Virginia Wambui Maina ota ũguo Wahu akwĩra na ndĩ mũkeni nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie nawe ta mwĩroreri wakwa na ota mũndũ taniĩ ota ũrĩa gwakwa nyũmba kwĩna fridge ndiretĩkia oro nawe ta mwĩroreri wĩna ga fridge gaku hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩkĩ gĩa kũgia kana nĩ atĩa wonete thĩinĩ wa fridge iyo ũkaigua aca ĩno na no ndĩmĩtana na kuguo dustbin kana nĩ bundi ũrĩkũ ũcio kũgĩte kinya ũkauga atĩ na mabundi maya namo mothe nĩ mahanaine. Rĩu ndoka haha ta bundi wa mũtumia na nĩ njũĩ ti kawaida. I really appreciate thengiũ mũno Wahu nĩ kanya gaka kũrũgamĩrĩra atumia arĩa ngothe me thĩinĩ wa biacara-inĩ iria inyitagĩrwo nĩ athuri kaingĩ na kaingĩ mawĩra mamako marĩ arũme na rĩmwe ũngĩona mũtumia haha nĩ hagĩanaga tarĩ ga controversial kidogo no ũmũthĩ Ngai nĩ athurire mũtumia akorwo kahinda-inĩ gaka handũ haha. Thank you. But first of all twambe tumenye Virginia no na umĩteko. Okay. Yes. Virginia nĩ mũtumia njĩtagwo Virginia Wambui wa Maina. Maina nĩ baba witũ no niĩ ndĩ wa Mwaũra. Mwaũra nĩ my husband. Ũguo ndĩ mũtumia ndĩ nyina wa ciana igĩrĩ
ndina kahina kairetu na njokeire Ngai ngatho ni undu wa undu ucio njiarirwo kundu gwitagwo Ithanga Ngiriria ku ni kuo nyumite kundu kwiriwa muno no tondu Ngai no mwega hari agikindathima ngihika mwena wa Naikuru na Ivasha handu hetagwo Maraigushu na ni ndigikurite ndirio kimuri muiritu story icio cia kuga atiri ndirahinyiririka as a first born ri ndire nacio ni ndiciregete ni maciekuo but I have chosen go shake off na go focus na tondu Ngai ni wanjendire ngoro the first born ri ukwenda njiki atia hau ni ho riu ngoragwo ndi na ningikenaga ni gukorwo ndi the first born daughter or a family of 8 children ngakirererwo ku Ithanga ngagikura ngagithomera na ku Ithanga nginyagia form 4 na ngarikia na undu wa magegania wahu o ta uria kairitu karikia thukuru mami witu ni wega njike teaching I did teaching surprisingly. I am a teacher by profession. Yes. Ugo niguo ndathomeire na ngikigeria warimu tondu wagika thukuru ndu ukibatie guthii gukiruta wira ucio and I did it very well nginya haria Ngai akiendaga ndigikinyie no which subjects I was an ECD teacher no ru gatakati-ini ga thavari iyo ri ngikigena mieremano ingi na ru gatakati ka mieremano iyo Ngai akihe muthuri kihinda-ini kiu ni ndakoretwo yumagarite ngathi bururi wa nja wahudi ndakwira ni ndanakorwo ndikairitu ka wira ka nyumba riu ndona warimu ngani urari hatubeca tutarangeni na tariu wi first born yuki na tumaundu tuingaingi mucii ri ndathurire kawira ka nyumba no ru gatakati-ini ka wira wa nyumba ri Ngai athurire ahaire engineer ndi thiini wa nyumba ngihikio ni engineer wewe hau ni hega we kairitu ka nyumba we onire kairitu ka nyumba ni kuwe kwenda engineer mugima riu ndarikirikia kuhika I think ni ndiri mwe aria mangikiuga marriage works when God is involved iko ni raruta wira tondu ni kiko yako kiatukire mwarimu ni gikibundithia biashara na gikibundithia kothi iteciragia ni no ndimithomere tondu it is marriage that taught me kothi ya refrigeration yes. That is interesting to hear. Yes, tondu nani kuria ndahikire ndakorire muthuri mwega na ngikora aciari akwa ndimendete muno mami witu ari kuria Naivasha itura ritagwo Maraigushu mami nyendete muno tondu ni anyamukirire na wendo muingi muno na ni tondu wa wendo ucio nani ndaikara gatagati-ini kau ri muthuri nake akiona kairitu karenda kumuthikiriria agikebundithia maundu ma refrigeration na ngigitikira gugithoma ngigithomithio ngituika bundi tukirutaga wira nake twi mabundi turiri na niwe kaigirira ukoraga ihiko-ini muthuri agiguthomithia kindu agukumania ukagona ndugathomithie tuna video icio online how was it guthomithio kindu utari wathie cukuru ati urathomithirio ndingikuhania ati kari kaundu kahuthu no ni tondu ngoro yakwa ni yendaga I think ni anyenderia kiroto kiria ari nakio ni ndakigurire ngigura his dream na ngienda gutuika interested kuona how far can we go koguo ngitikira guthoma koguo it has been a journey of being taught by my own husband o muthenya ngamuria ngandikirwo noti ngero uguthi kugo kana ugwika wona wathi hari fridge ino ekagwo no nginya nitukinyite handu akanjira riu ni ndona no watuika expert thiurute wira uria ona tariho thiuruti ora ni ndona watuika expert riu thie weke consultation company iria this supermarket yo merio na anytime I go there ni nyonaga Ngai of course ona gukihoka Ngai gatagati-ini kau tondu muthuri ungikorwo nake na wae kwihoka Ngai maundu maingi no mahitani riu mundu endaga kumwihokera Ngai no kera Ngai ona ni ngwenda kugia na teachable spirit tondu ni mani ni ugukumwo tondu ni kurigwo atiriri tondu gaka ndanyitire thukuru na muthenya mwe niko kuthoma mweri mugima ndati koinera ngogutinda guthomithia mweri mugima riu na ni gukibatara umenye atiriri ugie na patience tondu na no gukirutira guguthomithia ugie na patience na wire Ngai aguteithie kuigua na kufuata niguo wow na nikio wi haha muthenya wa umuthi na maybe ino ni ndereti taragiririo kaingi no menye ndiaragiririo tondu rimwe andu matimenyaga ukamenya ati fridge yo gwaku mucii ri nigetha kinya ati ni guthuka yathukire tene muno kaundu ngiagiririirie riu yoka ya hora ndiraruta wira uria kwagiriire no ni githomo utari nakio twambiririe kwenda kumenya haswa wira uria murutaga hakinya ni tuta fridges ithe wira turutaga ri ni wa ku repair fridges first of all
refrigeration it is a very wide industry. Ni industry ukimitarata refrigeration ikoragwo domestic, commercial na industrial. Okay. When I am saying horo wa domestic re ndirarĩrĩria fridge ya igwa kunyumba iyo niyo tutaga domestic. Fridge iyo ura wikaraga nayo na uria guteithagia na haria ithukagira iyo niyo tutaga domestic. Twathi kwi commercial refrigeration ni kuria koraga riu wina kambuni ta supermarket uguo ni fridge ya supermarket ikosi nene gukuthia koya kayogati ukoyaga cheese iyo system iyo koragwo i fridge ukoya iria. It is a refrigerated machine. No rimwe tondu ni curtain koragwo ci hau hakonaga curtain keho na matawari mwirorari eraga fridge ni ira nyumba ino ti fridge. No kirifao ki shelf ici wonaga cikosi refrigerated tondu mani ate yogurt ndingika gwetare na barafu. Kugo iyo ni part ya commercial na tungigithiru nginyagia kundu ta kuria andu amahuruka maigagwo andu acio ni mendaga kuigwo na gitio ri mahehetio wega nigetha hindi yake ya muico igakinya muthenya ule wa muico gakorwo ikaritio wega. System iyo no commercial bado. System ya moshari oro nayo ni commercial na ni kuri system ile industrial. Ile industrial ni gukora ta kundu kuria guthondekagirwo maratathi ta ma supermarket ri ni mari nyamu cietagwo chiller ile ikoragwo ci plant ya gukul machine ile ithondekaga maratathi macio kana ona ta karatasi mafuku maya ma tuthomaga ri kiganda kire githondekaga mafuku macio ri machine ile ithondekaga maratathi macio ni hiuhaga ni fataraga plant ingi ya kumihehia ya hiuha ri ni fataraga kindu kingi ya kumi rehe pressure iho icokethi etagwo cooler plant cooler iyo ri bado ni part of us ni part of refrigeration on terms of industrial. Iyo ni level ya industrial. Ni tukire na wabici ta ici cianyu ni cikagirwo ni muigua uko ni kwa hiuha rimwe mukaigua murenda kuhinya karimoti kauhinya ka AC ri iyo ni refrigeration tondu etagwo air conditioner. Nigetha ihehe technology ya kumihehia na kuhiuhia tondu ni kuri nginya cia kuhiuha ri iyo ni wira wa refrigeration. No mwiroreri ringi no cia refrigeration ni fridge ya nyumba but it is quite wide. Ru ithui haria tukoragwo turi kana ithui we are positioned wa mbere ku advice andore methini wa commercial na industrial. Ugiuka ujire urahingura kiganda kia mutu umuthi no hote gukwira wagura machine ya guthia mutu ukubatara cigana cia kuhehia no hote gukuhe that advice tondu ni tweka consultation to the commercial people and to the industrial people. That one we do. Ugicoka korwo ni wahingura ga supermarket gaku wahuta rucio ujire Virginia riu haha ni ndakihingura either ni mini supermarket kana ni nene ta ona ta ici nene few brands. Ungijira ni wahingura ujire uri ndenda tumenye ujire haha nguiga heha vegetables haha ngwenda hakohe ha seafood na haha ni ngwenda riu kusa kuiga nyama kana hani hondigaga mburi ta jethere machine ici ciothe machine twi na cio tondu uhehu ucio ningi nduiganaine. In fact kile gitumaga level ya ice cream ndingikorwo rindu mona level ya kuiga sausage surprisingly ura sausage ikoragwo tigo ice cream iguikara. It is very different. Ni ukaru ningi gukorwo wina we mwena-ini wa ringi he nwendagia kabushiri ni kujaru kabushiri gakwa rita mwe munini ri wendaga ka freezer kanini ga kuiga nyama hwa-ini ona cio ni tugikoragwo tukohota ku advise mundu kugura kindu kina na in fact na no tukwenderie tondu twina cio ni twendagia. No korwo nyingi ri that is part of ningi ku advice kana ngikuhe consultation as a business person. Ona ni ndi andu a nyumba na that one I do for free. Andu a mucii ukahurira ukanjira ndathi gwika ndenda ku renovate my house na ni ndenda kugura fridge njeru. What could you advise me in the market? Tondu tha ici turaria nawe wahu wira wa ma everyone has been doing manufacturing. That is true. Carbon ni nyingi muno ciukite muno andu magatuka fridge ni ciukire nyingi na ni kuri na ingi mundu aragura na rucio gakwira food ndirenda irio na ni yakira ndathi kumirora ri nginya spare ni unavailable. Ni wega mwiroreri amenye ati ni kuri kindu ngigura guku gwitu na gitiri nginyagia spare. Tondu uria githondeketwo gikiuma na kuria ni githondeketwo gitangiona spare. No ngikorwo wi hau wathi kugura fridge yaku ni wega ukona fundi waku a professional ungimuhura thimu muria atiriri fundi ni nguthia kugura thimu ta rucio nguthia kugura fridge ta rucio no hote kuni advice ngureki. Ona tutiaragia muno horo wa brands ni ngwiraga ukorora aspect iriku ni iriku tarora kana ina kina
ina kina na ina kina ingĩkorwo ina indo icio rĩ nĩ gũgũserve kahinda kaigana ũna itanambia gũkũgia no nĩngĩkana kũgia rĩ spare ĩyo nĩ readily available thoko-inĩ citũ ndũkanagiĩke rĩu tondũ tarĩu nĩ ngoragwo na customer imwe na mũndũ akũhe ũthondeke mũkabidi kũ import rĩngĩ ũra import kuma US rĩngĩ mabũrũri ma kũraihu mũno nĩkuo ũmũgetagĩra 15 days nĩgetha spare yũke ile tagũthũka iragĩthũka ona ningĩ it's quite expensive it's quite exactly no rĩu ũngĩkũhota kũgũra kĩndũ kĩna spare gũkũ it is the better and the best for us na rĩu nyingĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa position ya gũcithondeka ndamba gũgũtarĩria nĩ twĩheaga consultations to either commercial, industrial, even domestic, tukagutara kile ũgũthi kũgũra in the market. Number 2 nĩ tũciendagia indo icio twĩna cio brand new with warranties also. Number 3 rĩu nĩ tũthondekaga ĩngĩgĩthiĩ thũke rĩ onokorwo ti ni ndakwendeirie rĩ wagũrĩte handũ hangĩ rĩ ithuĩ ũngĩtwĩta any time of the day no gũka tũgũka any part of the country. Thank you. Ũguo tu. Haya ndenda ũtarĩrie mwĩrori wa Kameme TV ũtiganu wa freezer na fridge. Okay. Utiganu wa fridge na freezer especially in domestic it is temperatures. Temperatures na nĩ gũkĩrĩ na mĩciĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ akoe na andũ aingĩ rĩ nĩ agũra ka freezer kanini tondũ rĩngĩ nĩ arĩ na irio arenda kũiga ciĩ frozen ta rĩngĩ ta nyama kana ta cereals nĩ ũkũruga wende kũiga ciĩ frozen nĩgetha ũcihũthĩre for a longer time. So degrees ya freezer it is negative na nĩ thiaga nginya freezer no ĩthiĩ nginya negative 80 kwanja angĩkorwo nĩ ya ndawa ta rĩu iria tũigaga bone marrow ndawa cia bone marrow cigagwo freezer ithiaga negative 80 kũu nĩ kũndũ ũrengera gũkauma ndogo rĩu koguo ĩtwaranaga na degrees no nayo fridge rĩ fridge nĩ gũ chill. Nĩ watwĩra nĩ he maũndũ maiganona mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora despite brand ĩrĩa ũragũra nĩ maũndũ marĩkũ macio? Bata wa mbere ũrore gas ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ fridge ĩyo no mũhaka ũmenye nĩ gas ĩrĩkũ ĩrahũthĩrwo kana gas ĩyo rĩ nĩ iria tũrahũthĩra kũndũ gũkũ tũrĩ. Number 2 nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga tropical environment. Umuthi ũngĩthiĩ ũrehe nĩ igua nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo XUK na nĩ ciendagio nyamũ icio maita maingĩ cingĩthũkĩtio na spare tondũ kĩndũ kĩa mbere gĩthondekwo ndĩarĩ ya environment ĩno yarĩ ya environment cia Europe. We in Africa twĩ thĩinĩ wa environment tropical. Tropical means ni environment ĩhiũhaga rĩmwe nĩ kũkũ nĩ kũhiũhaga na rĩ hĩndĩ kũigananĩirie koguo no nginya twethe insulation ya machine yo yaku the insulations they are favorable to our climate. Number 3 turoraga irahehia na system ĩrĩkũ twendaga mũno tu preferga ĩrĩa irahehia na system ĩmwe ya fani ĩngĩkorwo nĩ irahota kũhehia na fani rĩ ĩyo nĩ fridge ĩngĩgũteithia mũno kũndũ gũkũ gwitũ na ona ĩngĩthũka ndĩgũkũgia mũno tondũ nĩ tũkũhota kuona spare ona ihenya. Ĩngĩkorwo kwanja ina gas ĩngĩtwĩtaga R600 na 134 gas icio cierĩ rĩ itũtugiaga mũno kũndũ gũkũ gwitũ nĩ cionekaga na ihenya no nĩ kũrĩ gas ũngĩthiĩ ũrehe no tũgĩrire nyingĩ tũkwĩra no twambire gũkũ-importera gas tondũ nĩ wagũrire compressor ĩyo ĩhana ũguo. Ũguo compressor nĩ kanyamũ ke hau gakoragwo thutha ka black ũngĩthiĩ ũrore fridge yaku rĩ na hau thutha he kanyamũ kana tarĩ angĩ manjĩra nĩ kanyũngũ no kau nĩko compressor kanyamũ ka round ka black kanyamũ kau ngĩrora gas yo wone ti 600 ti 134 most likely ũkĩmĩgũra ya nyũmba nĩ igakũgia tondũ gas yo nĩ tũkamĩaga no ũngĩhota gũkorwo ũkĩona teyo nĩ ĩkorwo system yao ĩna fani that is the best na insulation ciayo ĩkorwo nĩ tropical that is the best fridge. It doesn't matter the brand it does brand nĩ rĩtwa na no tũthiĩ nayo na wandĩke Wahoo fridges it can be written as long as nĩ wafuata maũndũ marĩa watarĩria. Rĩmwe nĩ tũkoraga nĩ twakĩgũra indo ici na rĩmwe twakora twacigũra very expensive twagũra the best brands iria cikĩgwetagwo no thutha wa kahinda rĩ cigathũka na maybe wakora nĩ mahĩtia mamwe tũreka tũtekũmenya. So nĩ maũndũ marĩkũ maya ũgwĩciria andũ mekaga na magacũngĩrĩria fridges citũ thĩinĩ wa mũciĩ iria ũreta domestic gũthũka? Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Wahoo ta rĩu ũgĩũka hau ũkire na ngari probably harĩa ngari ĩyo ikarĩte rĩ nĩ horetio ndĩraruruma ngari ĩyo ĩrĩruruma rĩngĩ ũkiuma haha ũkĩinũka na wathiĩ mũciĩ ũkũmĩiga na ĩhurũke no thaa ici twĩ nawe haha fridge yaku nĩ ĩraruruma nyũmba no na wathiĩ toro no ĩkũruruma. Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ fridge ĩrurumaga mathaa maingĩ na gũkĩra ngari
That is true. No undu uria njui na nie ni njui namo na korwo ndikuritie ri no uthia service ya ngari any day Na ndihitukagia na nduhitukagia Yes. tondu you have fear ati ngari no ingihitukia service Ni yathuka. ni yathuka na yathuka ni ngugura spare goro equally Yes. airori itu na ni njui ona mukenya wa kawaida ti andu ingi mena githomo kiu kana mamenyete uguo fridge ni machine irarani 24/7 it runs 24/7 machine ungia kumirora umikage service at some point ni kunoga kanoga na ni gukire gakira ikanoga ni ikire nginya iyo yi nyumba ni ndanathi wahu ngakora mundu akanjita akanjira ui ndina iria ria mwana ndirongithia na ni thia wira na ni thukire no hote guka ngakiguthuka ndathi ngakora ni kaundu kanini ni service itekirwo kaundu kanini muno ringi na ni ice igukite kahinga tondu epailete kahora otoria wiro uthia ukaira no nduroraga wiro ucio kana ni uthukaga nayo ice ino yukite gapail kahora igakurira fani ikaruga maru ndirahura heho ru ugukostwo fani na gukurutira ice iyo no korwo ni wanjiraga ni twathiana karugendo ngoka gukurorera nyamu iyo ri ndingiakinyite ha guthukia fani tungikaga o service tukavoid kugura spare area. Okay. Good. Twigire horo wigie ngari. Ni ukoraga hele kindu gitagwo AC thiini wa ngari ni kuhiuhire muno na ni urenda kugie na kaheho fulani thiini wa ngari ututaririe system iyo iwakaga atia tondu ni uthia ari mugakora ndirakana kana utikire na kaheho kau urenda thiini wa ngari hihi niki gikoragwo githina ngari ri yes AC ya ngari ni huthagira kindu gitagwo gas no maita maingi mutwarithia wa ngari one ciragia ni kindu mechanical although ni gukire the mechanical part of it ira ingithuka ona ni ngwire ino tuguthi kwi makanika no tutanakinya he makanika ri nyamba gukororera gas level ya AC iyo is it in the right PSI tondu tusimaga na PSI gas ithimagwo na PSI ngaguthimira kana in the right PSI angiko gas ni thiri tugakiongerera gas na ngagikonia settings cio guset ngari ni yaku kuringana na kuri urathi in fact wahungure kaundu kamwe gagukenie ni wona ngari taru ngithina gukurimuru hindira kuhehete ukage na kivi taru andu ingi mecirige tondu waheho ri ugwaki urugari ino ngari ungimiakia AC wikire heho giciku ni guthera githeraga surprising ni guthera githeraga no kaingi twikagira rugari andu ingi mekagira rugari wagithio na mbere na guthithina wewe urathithina thiini ukaruta mist gicicio gathi na mbere na kuira mugagia kimata mugaikaro jamu-ini ha no korwo wakirie kaheho kingikirire no kuri uthie okay in fact onacio ngimembere akukorwo no makie kaheho ngari-ini ciao ri no guthie muguthie okay kogwo ni kindu kingicenjio doesn't matter ni ngari it doesn't matter ni ngari iriku all right hena andu a mikawa tukigira ru uhoro wigi commercial and of course rimwe mikawa ni ukoraga hena irio nyinge marabatara guci store itigathuke na ni njini ukoretwo kideal nako nao gwa kahinda kanene utwire hihi ugwicia ni maundu mariku andu a mikawa specifically mafatie gwika thini wa fridges ciao ni ndu wa kurigiriria irio guthuka exactly kindu kibere na ni ngwenda wona waima haha kana ona mwiriro witu no athi hau Google ni Google no Google bacteria itagwo salmonella bacteria bacteria ni irehaga food poisoning kana go mundu ni food poison wori ni ka bacteria ko kaigirite thiini wake getagwo salmonella bacteria ni food related bacteria all right ni kire many things ni hani maundu maingi tuminyi tumaga bacteria arise kana ikorwo thiini wa irio ni rina maundu maingi kuringana na madagitari no ru ni ngaria ndi mwena wa fridge ri one of the things itumaga bacteria ikorwo ihori ni giko ni uri wona uria andu maigaga fridge ukaiga nyama gatheri tunyeni muno mikawa tondu ni ngini gwikia mundu aikirie ri ni citaga gathakame nyeni ni citaga thufu githeri ni gitaga thufu na cio nyama ni citaga thakame na riu gutiri mundu urakihota guthambia tondu everyone is busy cooking and serving gutiri mundu ukihotaga kuthambia iko kira ni githiaga tondu fridge gwiria ni huragwo rera ni fani fanyira to irakigucia rera riria ikagucia giko kira kaingira handu hetagwo drainage valve kaigira handu gikiruta no gitindo githambia gitingiuma ikanyitana na ice gigaikara handu hau ruwe ugurigaga irio cie thiini wa handu hena ground ya giko rimwe ona ndio kana kwi mundu hihi na no magitwandikire hau wanathii ukaiga iyo gwaku fridge ugaciga no wari ukaigwetie na taste fresh
tondu fridge yo hegeko kingirite drainage valve-ini okay no nawe wathambi na mama hiu gitiumaga ninyonete andu tondu ndikire mwendia wa nenda-ini ri makinjira makiuga ati yanunga ikagirwo makara ugekira ikara no kahinga anga ugekira ndimo bicarbonate ni mekuga maundu maingi no uma na kihoto ni atiriri nyamu icio itininaga muruki ucio haya twikirire gaturuma hau mireri wa Kameme TV twambetekirie oro hanini ndinacihadite wega thinashara hetukite ndeka 27 ndugathi kuraihu turacokeria twaririe maundu maya mange na maingi tuna Virginia Wambui Maina. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na Hypo Ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1, unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine, utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you, mweri wa Kameme TV. Nitwacokereria thini wa studio tuna Madam Virginia twithina mbere kwa radio horobigie cooling systems thini wa fridges cito thini wa mawira maito mĩciĩ na kũndũ guothe. Wewe na kĩũria Madam Virginia haha nĩ ũndũ waku. Facebook Kameme TV Kenya, thini wa page yakwa wa karithi kana mwena wa WhatsApp na baito hau thi wa gĩcicio gĩaku. Nĩ ũgũtũtaragĩria kaũndũ harĩa twekĩrĩra koma nĩ atĩ rĩmwe ũgathiĩ ũkaiga irio but the time ratio ya gũthiĩ gũciria ũkaigua itirĩ na taste iria yariho. Exactly. What happens? Yes.
fridge ĩngĩaga gũthara wega rĩ no ĩkorwo ĩtarĩ good ground ya kũiga irio. Ona nĩ kũrĩ andũ by the way tarũ arĩa mena mĩaka ĩna hau kabere rĩ iguaga mũndũ akiuga niĩ ndiendete irio cia fridge itikoragwo na mũcamo. Ti irio itakoragwo na mũcamo ona ti fridge ikoragwo na itarĩ njega. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ hygiene. Tondũ nĩ waigire kanyama gagĩitaga thakame kũrĩa. Ũkĩiga tũnyeni tũgĩita thakame nyeni mathubu kũu ũgĩika gĩtheri cikĩnganĩrĩrĩka ikĩonganĩrĩrĩka gĩko kĩrĩa gĩkĩgucio nĩ bani gĩkĩingĩra drainage-inĩ kĩingĩra harĩa wendo gĩkĩruta gĩikaraga hau. No we nĩ ũkaga na gatambaya ũkahura ũkaigua kĩhana kamũrukĩ ũgaikia ndimũ kana nĩ kĩhana kamũrukĩ ũkaiga ndĩrerwo njikĩikara ũgaikia makara no ũkaigagwo atĩrĩrĩ ona ndaikia rĩ irio ici itikoragwo ciĩ very fresh. Nĩkĩ kĩna thĩna ũrĩa wĩho tondũ thĩna ũcio wĩ thĩinĩ wa drainage. Rĩu ũrĩa mũndũ ekaga rĩ wendaga ũkorwo wĩna mũndũ ũngĩhota gũgũthambĩria nyamũ ĩyo professionally ĩgathambio kuma kũrĩa kwĩ drainage ĩgathambio yumanĩtio na gũkũ thutha. Rĩu no tũthiĩ gwakwa nyũmba kana ona gwaku tũkore nĩ gũtheru biũ na ũkauga mũirĩtu wakwa oĩ gũtheria no ingĩkũgucĩire fridge ĩyo ũguo ngwĩre tũinamĩrĩre haha rungu rũkũngũ rũrĩa hau nĩ rũru biũ. Rĩu nĩ rwendaga kũhurwo na blower tondũ no rũingĩraga gũkũ thĩinĩ na nĩkĩo wĩkoraga rĩu wĩna irio ciĩ fridge no itikoragwo ciĩ fresh ever. Rĩu niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ wĩheage at least once a year once ona ndũkehe maita merĩ once a year ĩta professional amĩke cleaning njega tũmĩtaga service ithuĩ ĩhingũrwo kila handũ ĩkũ proper servicing fridge ĩyo ya nyũmba. No ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũkawa tondũ andũ a mũkawa nĩ makĩmĩhũthagĩra more often njugaga 3 to 6 months either depending na how busy your place is ukehe mĩeri 3 kana mĩeri 6. Ona acio me thĩinĩ wa industry icio cia mabuku na andũ ĩrĩ nyamũ icio chila ciao rĩ tũmeraga it is either acio mũno tũmaheaga mĩeri 3 tondũ nyamũ ĩyo yambia kũhiũha ĩkũrehe breakdown he macini cia mamirioni ma mbeca. Na ithuĩ tũkĩendaga tũgĩe na preventive measures ona handũ ha more of repair tondũ ona niĩ tũgũkĩnoga mũno gĩka repair icio na namba 2 no tũkĩage nginya spare ta ĩyo na it is also cost effective kaba kũrigĩrĩria. Na namba 3 nĩ ndĩrathiĩ ngĩthiaga ngĩheaga nginya airĩtu a nyũmba gathomo keho tondũ he maũndũ mangĩ mekagwo nĩ mũndũ kaũndũ gaka no heane courtesy yaku online kana TV-inĩ njĩre mwĩroreri ndĩmũteithie tu for free. Tũteithie nĩ ũkoraga na mũno mũtugo wĩkagwo mũno nĩ airĩtu a wĩra wa mwĩra aruge gatheri kana irio cia mwana no athire agĩikara thĩ ũrĩa magĩikaraga thĩ rĩmwe na nĩ gũkĩrĩa angĩega marutaga wĩra o wega ahiũhia ũkuhĩrĩirie gũka na nĩ cia mwana acikia fridge ihorange na ihenya nĩ ciuma hiũ cikia fridge ihore na ihenya. Ona mwana waku no eke no wega cai ai chai ni moto aikie fridge uhore na nĩ mũhiũ ũrĩa ekaga araforce fridge ĩtuĩke nyamũ twĩtaga blast chiller. Blast chiller nĩ machine ya gũcokia temperature cia 100 degrees icoke thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩforce ũguo rĩ nĩ kũnoga ĩnogaga wona yanoga ndĩrutaga wĩra. Rũciũ ngakĩhũrĩrwo nĩ mũciari ngakĩrwo atĩrĩrĩ food fridge yakwa ndĩrarehe heho nĩ irio maraigĩte hiũ tũcabaci tũraigwo kũu tũhiũ tũhore gatheri kahiũ karaikũ kũu kahore kana mũrango ũratigwo ũtarĩ mũhinge. Nĩ thiaga kũndũ ngakora ta ndĩrĩ na thĩna ũngĩ mũrango matanahinga. Haya yes ona kana ũrahingĩra ũgatiga kamwanya kanini ũguo mũrango ũcio no ũgũkũgia tondũ wahingũra kamwanya kau rĩera rĩrĩ gũkũnja rĩ rĩaingĩra temperature cia nja na cia gũkũ thĩinĩ itiganaine. Koguo macini ĩno yambia kũrekondi memory-inĩ yayo atĩrĩrĩ ndĩratwĩndwo nduĩke blast chiller. Koguo nĩ kũnoga ĩnogaga ĩkaremwo tondũ ndĩrĩ na hinya wa kũruta wĩra ũcio wa kũhoria ĩrĩa rĩu yĩwĩte ũguo. Koguo ũgũkĩnjĩta nĩ ĩrathũkire. Ona no ngũthondekere fridge ũmũthĩ na mwage kũhinga mũrango uge food icio nĩ mũru thutha wa thikũ 2 nĩ ĩrathũkire na kaĩ nĩ wotanahinga mũrango ũrĩa kwagĩrĩire. Njega mũndũ Kenya ĩtagwo paper test. Wahinga fridge rĩ hau wahinga ũguo rĩ ũngĩkĩra karatathi no kaiganire that is paper test. Angĩkorwo no kaiganire fridge ndĩhingĩkĩte hinga fridge ũndũ karatathi gatangĩingĩra gatingĩiganĩra both freezer na fridge. Ũngĩtiga ĩmwe yacio mũrango wĩ wazi nyamũ ĩyo no ĩrĩkũgia na no ĩgetia spare by the way and na ngakũra nĩ expensive ũnjire ngaika ciĩna goro atĩa no rĩu nĩ wotigire mũrango wĩ mũhingũre
ukacoka kuga fundi ucio ruma fundi mayari ti mafundi ni wotigire murango ta muhinge kana tuiro turigwo ku tuhiu. So those are some of the things there ni mwenyewe ingithi gwa kugore that was a mistake. I normally leave that education. Akone mwire tuma responsible kamwira kana akone mutumia ni ndimeraga. Wahu itu ni kuri fridge ingi tucitaga direct cooling system. Fridge icio andu aria mathukitie muno ni athuri. 99% ni athuri. Fridge icio ni cikagira KIC kiho hari uguo iguru. Yetagwo direct cooling kana frost fridge. No ni kuri non frost ile rutaga na fani iyo ndikoragwo na ma ice. Fridge ino ya ice ri ni tugianite muno na athuri. Tondu mathaa maria oka ri ni arenda kuruta ka ice hara nigetha nyuto mawe tuhehu. Right. Riu tondu ndarenda gustrago na ni okai muno gure aikagia kahiu bas arute aikia kahiu nigetha arute ice ri gatagate ka ice yo na ifatiri uri hau na tifati ikoragwo i plate ri ni 5 cia gas. The moment aikia kindu sharp ona korwo ni home no ya kuria ikirie it is sharp aturikagia 5 cia gas ona we monyo iguaga yagamba egatiga kuruta wira. No horo wa nyamu ni gathira uguo riu no njukire ndimuthingiire irima riu ndimuflashire na ndimwikirire gas ringi. Koguo no ndimurie ni ndimeraga ati no kone kanyama ukuruta gotukuri abo mihorie wambe ukiwatch news kana wirorere wahu wakamuire ekuita itaka ice kare yuke kidogo ruthio merute uruge tiga guthesa na ngikorwo wina emergency muno oya kamuiko no na kondu gathesa these tahana to kwe oguo hanini oguo hanini ni kuma uteguturikia 5 icio. Those are some of preventive measures mage take ugatiga gukorwo wina ma breakdown kana ugatiga hindi ciothe ni food ureta that is very important. Good. Ni ukugete at least adora mena fridges mushie no mete professional at least once in a year. Is there a way ya guthambia fridges especially kureire tu awira kana andu aria merutagira wira nyumba-ini ciao hari urafate kumithambia fridge ukenda kumithambia ri first of all abo mihorie wa mihoria me unplug ruta plug yo haria socket-ini soko mirute indo icio ciothe cie thiini mirute view hiuhie tumai na wikire ka soap dish ka dishwasher ona thabuni wa liquid ikira thabuni ucio thambia utegwitiriria mai thambia thiini no ngihota shelf ile kono uhote guciruta gently na mwiroreri ni wega amenya kiruta shelf icio ingiuneka itikoragwo na spare shelf cia thiini wahu gutiri mundu wendagia bururi uyu gutiri ona mabururi manaja itiendagio yaunika no ngwirire uthiru mitumba-ini kuria kuria andu merina cia secondary kana ni gukiona size ya fridge ya gutiko nduka yendagia. Riu ukiruta ugaciruta kahoro ucithambie haria sink-ini no gicoka kiruke hure fridge yaku na gitamba na tumai wega. No remember we wahura body drainage ndungikinyira tono yohorirwo na screws koguo no ugathambagia uguo no once in a year ri eta professional nigetha kuhingurire drainage iria nigetha ithambio na kutheini kuria mirukio yumaga. Wahu no kugegia te ona korwo no ugithi nenda-ini citu ni ukuona fridge tuthondekete ciina igunyu maggots na ngiruta ngiuga horo wa maggot ndikoraga ati fridge yo ihorie ngoraga ina irio ngamba ngaruta turutago na mwene irio ngamwe turuta irio tugacigirira haha metha-ini tugakemihoria tugakemiohora wohora body yo ni ukoraga maggot ciku tondu arakwira kuma ndamigurire ndina miaka 10 na ni ndeithitie muno ni hindi yakira no miaka yo 10 ndiri yathambio riu tumiruke tuothe tuciarite maggot kuria thiini cikoragwo nginya mwiraga ni food no ne yakwa kamara mama akire ndakoragwo acia ni weoga na maggot exactly haya turore uhoro wigi andu aria makoragwo next month turengira mweri wa heho na thini wa micii itu ugakora our mothers tanu ndahurite my mom on Saturday akinjira ni ndio nyumba njira umai ni heho eria iguku hihi is there a way kana the best system tugikorwo nayo mucie ya ati riria kwagia heho no tugie na rugari no twakie rugari nyumba na riria kwagia na rugari muingi no twikire kaheho perfect ni kuri na AC ciekuo air conditioner cikoragwo ci duo
nĩ kũrĩ andũ prefer kũgũra tũ heaters no ũmenye heater ĩgũgũteithia hĩndĩ ya heho hĩndĩ ya ũrugarĩ nyingĩ yoka rĩ nĩ ũgabatara kĩndũ gĩa kũhehia rĩu handũ ha kũgũra indo igĩrĩ rĩ nĩ kũrĩ na ĩmwe ĩraruta wĩra ũcio wothe hĩndĩ ya heho ĩgakũheheria nyũmba hĩndĩ ya ũrugarĩ hĩndĩ ya heho ĩkahiũhia nyũmba na hĩguo hĩndĩ ya ũrugarĩ rĩ ĩkahehia nyũmba wanyita rĩrĩa kwĩna heho ĩgekĩra ka ũrugarĩ na rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ ĩgekĩra heho what happens na ũrĩa twĩraga mũndũ kana rĩu tweka consultation rĩ ithuĩ twendaga hĩndĩ ĩrĩa ũraka nyũmba rĩ twĩte hĩndĩ ĩyo ta imagine ũrĩkĩtie finishing na kila kĩndũ na interior gĩũka kũringaringa kũu na kanyundo nĩwona twendaga ũgatũ involve hĩndĩ ĩrĩa ũraka tukahota gũkwĩra AC ĩno ya bedroom yaku rĩ tũgekĩrĩra haha ya sitting room rĩ tũgekĩrĩra haha na tukamenya capacity ya nyũmba ĩno rĩ kana gwaku no kũringana ũrĩa haigana rĩ ona kono ũkĩgena ageni nĩ andũ aigana mangĩkara ũrĩa wĩna ageni ndũĩ nyũmba ona okorwo wĩikaraga wĩ wika harĩ andũ arĩa magũkũiganĩra nyũmba ĩyo rĩu ngamenya haha hangĩkara andũ ta 50 just in case mũthenya mũno ũgakorwo na andũ 50 rĩ makarikwa macini ihana atĩa. So that is what we go with. Itagwo BTU. Ngagĩkwĩra ino haha metha-inĩ tũgwĩkĩra BTU cigana na nĩ 12,000 na kuona gũkũ na thĩinĩ rĩ tũgwĩkĩra 24 kana tũtaranaga ũguo tũgakwĩra ũguo. Look from there tũgakĩambia gũthiĩ na mbere ũguo hagakinya harĩa AC ciĩkagĩrĩrwo rĩu harĩa fundi harĩa gũkinyia gatwĩra rĩu haha niho ha mũndũ wa AC rĩ nĩ tũgoka in tũgagĩciĩkĩra. Rĩu wakorwo ũgũ choose ino ya duo me I would prefer ĩyo tondũ akorwo nĩ hĩndĩ ya heho woka hihinya remote ikarire gĩtĩ nyũmba ĩgĩ na ũrugarĩ akorwo nĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ woka hihinya remote kaheho gakaingĩra ka breeze kaigua kaũndũ kega ona mawabici-inĩ ona mĩkawa-inĩ mĩnene ũguo noguo twĩkaga good turore andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru and especially mũrimũ wa diabetes amwe magakorwo atĩ nĩ marabatara kũiga kĩndũ gĩtagwo insulin storage hiyo ikoragwo ihana atĩa ya kũiga ndawa ta icio eke njuge nĩ kũrĩ na andũ mena mathĩna na niĩ hakwa industry nĩ Ngai nĩandeithĩtie ngakorwo ngĩcemania na andũ acio especially the aged na aingĩ ao maita maingĩ ndanetwo njĩtagwo ũtukũ andũ a diabetes na andũ angĩ makoragwo na twana tũnini tũronga tondũ you are a working mom nĩ thikũ ici andũ nĩ mararuta wĩra na kana kau nĩ wa express iria nĩ warĩtiga nĩ wakinya nyũmba wakora nĩ thũkire na rũciũ nĩ ũrendwo ofici ndĩ hũrwo tukũ thimũ atĩ ndikaroka rĩu ethaga bundi mathaa macio rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ andũ acio no nginya ndawa ĩyo no nginya ikare barafu-inĩ nĩ tũkoragwo na tũfridge tũnini tũkoragwo na tuo workshop-inĩ citũ ni mũndũ angĩnjĩta ũtukũ anjĩre nĩ wa insulin kana nĩ mũciari wa kana kanini fridge ngoragwo nayo ngari-inĩ o atĩ ingĩthiĩ ngore ĩyo yake ũrĩa yathũka ndingĩhota gũthondeka thaa ici ũtukũ ndĩmũtigagĩra kau nginya thamba tũcoti thĩna wake rũciũ nĩ ngakĩgĩra gakwa ona gũtuĩka aingĩ ndakĩmatigĩra rĩ manjĩra bundi gakona ko ndigĩra nyenderia nĩguo meka ngona twĩrĩ no rĩu nyambaga kwamba kuokoa life wĩra ũyũ witũ rĩmwe nĩ ndĩwĩtaga ta emergency kana ta ambulance tondũ wahu ngĩnjĩra my mom insulin fridge na fridge nĩ yahora iyo nĩ emergency right ingĩcoka hũrwo nĩ mũtumia wĩna kana niĩ fridge yakwa nĩ yahora na iria mwana wakwa rĩ hau iyo nĩ emergency that is true in fact ona mũrĩmi wa mahũa ona korwe na nyuki nĩ kwararĩmĩra mahũa angĩhũrĩra thimũ anjĩra cold room yakwa nĩ yarũgama na nĩ hĩndĩ ngũkoretwo ndoma harvesting iyo nĩ emergency tondũ we are talking of millions mahũa macio nĩ millions egũthiaga export rũciũ na mathaa ti makinyu ma airport I have to step in njukirie macini ĩrĩa ehehie nĩgetha ndagakorwo ena loss ya mahũa macio oro na nyama nĩ kũrĩ kũndũ koraga although nyama nĩ hotaga kũiga temperatures nyama ĩ frozen rĩ no itinde kinya mathaa maingĩ mũno ĩrĩ frozen ndihana ndawa kana mahũa nĩ ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ mugs and of course nĩ fridges cikoragwo kuo na kũrĩ thiaga na kũnĩ tũthiaga experiences yaku ihana atĩa kĩrĩa kĩu njũrĩtie nĩ andũ aingĩ mũno na he mũndũ wanjĩtire nenda-inĩ akĩnjĩra ũyũ nĩ bundi wa mocarĩ andũ matiũĩ atĩ ona mũndũ eherete nĩ arĩ rights ciake ũndũ ũrĩa kũrĩ tũtingĩhingũrĩrwo na ithuĩ kũrĩ andũ mũndũ ũcio ũratarĩ kuo ena human right tondũ nĩ mũndũ ũguo ndibatiĩ gũthiĩ kũmuona o ti atĩ ũcomorerwo igua hau tondũ nĩ athondeka fridge macini ĩrĩa tũndiraga nayo ĩkoragwo nja kũrĩa thĩinĩ nĩ drawer hehu mara nĩ mathandũkũ ma kũgucia mahehu no macini ya kũhehia ĩkoragwo mwena wa nanja koguo tũndiraga na macini ĩyo ĩna nja he bata gũtheria
Andenge ni manjiraga we mutumia uyu ni uthia ukindiraga na macini cia andu aria matari ku no matio yate wo mani ati nicio tuthondekaga ni mani tuthondekaga we install ono gikihingura mogu jeru from scratch twina uhoti wa gukuinstallera from scratch kinya turikie no negithuka ni tuhota guguthondekera no negikona ufatire service ici tutugie na contract na tugaguthondekagira o hindi ni tukoragwo na service icio bado all right rimwe ni uthiaga micini itu ugakora ati fridge heto mai iraruta na tumai turanunga uru muno mukarigagwo niki gikwite nyombe eno kumbe ni tumai tuitikite kuma fridge ine turanunga uru na tumwe ugakora ona matiranunga uru no ni mai maihurite hau marauma fridge ine tugigiriria uguo atia mai macio kumagiriria ri ni guikara kugikaga service ya ngukwiraga tondu nigetha mai macio maitike ri ni kuga defrost ya system iyo ni kwite fridge igithondeka heho yambagia na iguru kuria kwi freezer kuni ku heho ithondekagirwo heho igakihurwo wona yahurwo ni fanire igaikoroka kuria kwi fridge ni undu wa kwaga gwika service kahinda karaihu ri heho ria ni kinyaga gatuika ice na ice area ri ni hari kindu twitaga heater gikoragwo kuria thiini nikio gitumitaga defrost system gikameltithia ice area automatically ice ya meltire system yaku iga continue guthi na mbere wega no mundu ndamenyaga no ithu food ni tuwe hena defrost system system yo ikoragwo na kindu twitaga sensor ni ri na fani na ni ri na heater gatagate ka indo ici kimwe kingi fail tumai no turiitika na riu hau no food ngiguteithia indo ici ithatu kimwe tu kingi fail mai no mariitika haria thi na nikigitumaga ningi mai mamwe makanunga uru tondu ndikitwo service ri ari kana gatha kameka ngukwirite tuthufutira twa nyeni gatheri karia ni giko kiria tondu kiri thiini wa system iria ri mai mara magaitika maikurukaga na giko kiu na riu mau ni mai utangihota nawe kuruta tondu maraima kuria system ini thiini that's true haya tukirekereria riri kitwarire andu aria mena supermarket andu aria makoragwo thiini wa commercial na of course nwamenya riri wa fridge iyo ya ingithuka ya ta supermarket indo iria nyingi cingithuka mbeca iria cingiura hau ugwicira ni mahite mariku mamwe mekaga muno kuringana na uria mukionaga thiini wa ground na niki mangika matige kuria makioka such losses mostly thiini wa commercial ri ni mishandling ona to fridge tuginya cold room mishandling taru no kore fridge ikagwo smoke taru mono distributors a smoke ri ni mari ma cold room manene andu acio macigaga na ireti kaingi ni gukora mwana kero heto wiro cio wa guciga ri awoyaga gaikia hua agathia kimeringaringaga na mwiri ekomoka kana ikaremwo ni gusustain uritu uria ona kana gukinyangwo uru ona fridge noguo no ririkana kaundu karia ngukwirite gakwa gakuhinga murango iyo ni mishandling ndina hingwo murango ni andu aria maratigirwo hau aria marari shiftio matina mihinga murango ungiri akimigucia uguo aramiguthania aratua waya akihata kana agithambia most of them ni mishandling ikoragwo nacio so taru machine ciukite riu taru hakwa ni mwene iria ingi recommend cia andu acio a supermarket ri ni na ka gadget tumekireire ga kugiriria power surge nona yaku ya nyumba engikorwo na gadget iyo ni go advice awikire kanyamu twitaga fridge guard na gakoko supermarket ni akagiria power surge ikugie koguo utangiga ku mishandle fridge na ni wikirite kanyamu ga power surge the other thing ikoragwo mishandling either ni domestic kana ni kundu gukungi ni mishandling although ni kuri maundu tangigiriria otora itangihota kwirigiria gukurari tondu miaka no iragithie ri the same way nyamu no irathie gikuraga so where and tear also happens. Twakena Madam Virginia kiwa mwe murathime na wike wega ni witikira guka tukirekereria kiugo geku kia mwisho ugitwiraga wonekaga ko mundu ngikwenda na ngihota gukinyira atia na social media witaga atia nyambiririe nako nyambiririe na my social media handles goragwo de TikTok de taga Cold Stream Refrigeration Components de Facebook dina Facebook ya page ya Cold Stream Refrigeration na dina Facebook page ya Vijiwa Cold Stream na ni goragwo Instagram kugo the ni goragwo kuo na magithi kure rege mundu na ngitaipu gathina karia ena kori ni kugora kugigatarie gathina kau gaku ugo no gugathikiria iwe agakanika hanana na gakoreke ndikimwite na ungihurira namba icio cikoragwo hau cia 0722401188 0742
0722401188 ungihura na mbeyo onokorwo ni emergency ya insulin kana ni mugunda wina nyuki urenda guthi kurorwo cold room weyo orona kana ni nyama ciguthiaga guthuka ithu no tuguka we have a 24/7 emergency twina mafundi kila handu haria ungienda fundi no eguka ona ungikenda nyingi gugikorwo ni advice urenda twite we will still give you the advice that you require. Thank you. Ngai wa moyo akurathime. Amen. Thank you. Na nitwakena nindo gukorwo nawe. Thank you. Asante sana. Thengio miroreri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno na gwihoka ati he kaundu wa thoma na gikorwo he kandu ungienda he undu ungienda gufatara gukorwo gigiteithio Madam Virginia ni agituhe namba yake na ukorwo ugikimuria hau ni hotugotithikira tabarira ita mthenya wa umothe njoke ngatho na ngwendithirie uhotani thini wa biashara ciaku urorima gukumia ugena hwaini mwega tucamani mthenya wa rucio. Have a good night. Njitagwo waho wakarire. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wakahinda karaya indo citiganite cia plastic cikoretwo cirĩ mũhari-inĩ wa mbere wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie makĩria mĩtaro-inĩ ya maĩ na thĩ nyũmũ. No rĩu athaitĩria marĩa matũrigicĩirie moigĩte indo citiganite cia mĩtumba kuma mabũrũri ma Rũraya nĩ ciyũkĩtie ngoga ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Riboti ya Clean Up Kenya ya mwaka mũhetũku yonanirie Kenya ĩtuĩkĩte kĩara kĩa mĩtumba indo milioni 37 cia mĩtumba cikĩingĩra bũrũri-inĩ oro mwaka kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya. The quality of second-hand clothing over time has really gone down as compared to the last 10 years. Number two, then there's a lot of argument then what is being shipped into the global south. That's, I mean, like countries like Kenya. A certain percentage is trash. I've read various reports that says 30 to 40%, and I don't know how true is that. I think maybe it needs to be validated. Kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa indo cia mĩtumba cikoragwo na gĩko, cirenda rũkangu na mogwati ma mĩrimũ na nyingĩ cikoragwo cithondeketwo na plastic ũndũ ũrĩa ũtũmaga citigabuthe. Textile is one of the second most polluting commodity in the world after the oil industry. So that answers the question of why we are trying to collect these materials, which justify our mission to try and divert textile not to end up in the landfill and to give it like a second-hand, third-hand, fourth-hand kind of use so that it can be again in the circle and it can be reused and reused much more. Na njĩra ya kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtumba kambuni ĩmwe gũkũ Nairobi ya Africa Collect Textiles. Naweza penda kuambia watu wenye wanafanya hiyo kitu ni kitu mbaya, kwa sababu zile nguo zenye wanatupa kuna zingine zenye hazihitajiki zinaenda kuharibu mazingira. Wazipeleke mahali kwenye tuliweka vitu mingi sana mahali penye wanaweza zipeleka. Nairobi ni place mingi sana tulitumia tukaweka hizo vitu, wanaweza peleka hizo manguo, sisi tuko na kazi ya kufanyia hizo nguo tunatumia. We provide the public with convenient drop-off point whereby they can be able to dispose their unused items. Number two, we also do a lot of door-to-door pickup where individuals donate their used materials or basically their used textiles. And number three, we are the key service provider for most of the private security groups here in Kenya. Therefore, we collect their unused or donated uniform. Nĩ ĩyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũhe mĩtumba ũthiũ mwerũ. Tuna recycle sana jeans. Tunakata, tuna make sure hakuna waste inaenda mahali. Tunaitumia kufanya kitu